Kamugaithia muno rucini rwa umuthi karibu sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni session ya Inooro TV Jabawira uri o mundu wega kuma tutigane kuma thaa mugwanja kacuma sana mathaa meri 2 hours of uraigua atia naguo hinya wa mwathani ngakuhe variation thutha wa miaka 3 itago appraisal thutha wa mieri 3 naguo hinya wa mwathani ri no nyama ni yo hayo kama karibu sana muthenya umuthi twari horo igi mbeu njithi na mathina maria twinamo na njui mwisho wa tabarira no tureke mahoera tondu merekeire gucoka thukuru koguo one of imam ni njui ni uri gituhoithia tugitiriha ni undu wa gukimahoera magicoka thiini wa thukuru na maundu maigana na maiko maratwika maroka na mbere 1 aria maramarangira watchmen matereba ara marakua no horo igi security horo igi management ya macukuru na absenteeism ni undu uroka muno wakora ate hihi gutire na order thiini wa thukuru njo macio ntukiaria nao muthenya umuthi twina mam Reverend Lucy Jude Kamau na koragwo Kenya High karibu sana na wanakori mwalimu ona no kona gwe mwalimu Reverend Jude no wega kegweta wega ndo no wega juga ati no wega mundu akegweta wega. Thank you so much. It's our Reverend Jude Kamau dutaga wira wa chaplain Kenya High School na no juge no wega Kimuri na Inooro TV ni ndo agutuhe kamweke gaka gukiria studio. Thank you. Asante. Nige twena Reverend Josephat Wagoto kuma Starehe Boys Center. Yes. Karibu sana yetu amugeririe kumunyita na thimu irarega. Mitambo irarehe. Ngwiciria urenda go niguo ukewari mwe. Karibu sana. Ndio kana anake Starehe no maragitwirorera. Ni. Thank you muno Derito na Jenga. Karibu sana. Na Kimuri University ni ndo agutwita. Na nigetha tunyitanire ndereti uhoro wa ciana citu na tukwihoka Ngai ati ni agututeithia na nigetha na ithu tuhote guteithia ciana citu makiria ihinda riri merekeire gucoka thukuru na nigetha magicoka third term makorwo mari andu mari ready kuruta wira wao uria kwagiriire. Asante sana. Karibu. Nige twena Reverend Samson Kimama kuma Chiga Boys High School. Karibu sana ni joy muthuritika godano wake mugeithirie. Thank you muno ni ndo Kimuri na Inooro tucokia ngatho no ko tuiguku aria gukiaga ni tukwiraga muno tuithene getha tukinye na ningia hote gututeithia ni getha twari maundu mekuhutia mundu na megutuma mundu muturire wa mundu ucenjie tukena muno ko tuiguku na ni tuwi Ngai ni gututeithia oro ithuothe ni getha gutoka kwagirira ciana ikihariria gucoka icoke cina attitude yagirire na icoke cina meciria maguthoma especially candidates so candidates ni hindi mareka kigeranio class 8 form 4 class 8 na form 4 ni hindi mareharia guka kigeranio ko tension cio irio iguru ndu ndi muno tuhoe Ngai amateithie nigetha magiuka mundu akorwo anyitite kaundu. Thank you very much. Asante Gucia tuthie straight kuri muthenya umuthi twenda kwariria mathina maria makorwo magumeire mbeu njithi na ni mwatuheire ciuria nyingi muno ciuria ciokaga ciinene na tutikota gucokia kiuria no uria tugwika tuguthie tucigite na classes ni dronire de kwina undu wegie depression ya andu me thukuru na muno aria me high school ni dronire kwina thina wa kindu gigwitwo suicide aingi muno ni marariria undu wegie suicide undu wegie lesbianism ni uroka muno thiini lesbianism masturbation na maundu macio mangi ni maroka muno hena undu wegie aciari gukorwo aciari na ciana ciao matiraraniria ona hanini handu dronaga kairetu gatutumeire text gakiuga ko karagia na house boy wao na ni okay imagine karia na house boy ni atia maikoragwo magikirana koguo ni maundu mareyumiria muno na hihi no twanjiririe Reverend na kindu gigwitwo depression ya ciana ici hena maundu maingi muno ma depression maria mararehe suicide thoughts hari ciana ici cie thukuru onu wega no juge depression ikoragwo ikiria nionekanaga muno gatati-ini ga ciana iko cie cukuru macukuru-ini
na depression no turore causes ciayo rimwe no gukorwo ringi one mwana uyu ndena relationship njega na aciari yake na akorwo ndena relationship njega na aciari yake acoka oka cukuru na reke tugumite mucii wina mathina oka cukuru akambia gwiciria uhoro wa mathina maria atigite mucii na relationship thuku yake na muciari riu mwana angiambia gwiciria hingo ciothe uhoro wa thina ucio hingo ciothe ageciria kinya kari na ndena solution wa thina ucio areciria iguru thina ucio naguo riu depression ni mundu akona hopelessness nyingi muno na riu angikoro mundu aramenya uria kuhota gusolve thina ucio naguo ri mundu athia depression which is ikoragwo wikiria emotional disorder ni undu mwana uyu na mathina maingi muno na njuge no umenye mwana ena depression ni undu one mwana ena depression rimwe ni grade cio kana ma perform ga uru agithomo-ini ni undu matirahota gu concentrate undu wa keri mwana na depression ringi no hote kuona nake ndarahota kurirate wega na ciana iria ingi mwana na depression ni ukona himainda maingi ararira uguo na gutena gitumia gutumarire na njuge ni wega tukaroraga niki kiratuma ciana ituike depressed na kuma macukuru-ini depression no ireho ni undu wa wira wa cukuru tari wa ikoro mundu cukuru-ini na performance cukuru yo ni koragwo itugirio muno koguo mwana angikorwo cukuru-ini yo na we ndarahota gu perform wega ni undu wa kiria kiheo kiria hetwo ni Ngai kana akakorwo rathimitwo ta ciana iria ingi ri mwana ucio ahota kugia na depression ni undu hingo ciothe arikoragwo ni wanyitirire na hathutha na no amenye riu kunyitira na hathutha riu wi mukia ni gutuika depressed ni undu wa uria ura perform na wana wa perform uru ni ugwito ringi uri ura perform uru ni undu wake joke njuge hari undu ungi ungirehe depression thini wa ciana tariu angikorwo mwana ena mwana ni abused sexually kuma mucii otora tugaga atia njuguma njega yumaga ikuriro tiguo koguo mundu agikorwo mucii haragiri ni ukorwo agithondekwo ta njuguma nyara abused sexually kana ni abused sexually nyara magiri ni ukorwo makimurora rimwe andu ama abuse ciana sexually amwe very few ni aciari then number 2 no ukorwo ringi ni cousins amwe ni abuse ciana sexually kana people in the neighborhood koguo mundu angika undu tocio acoke athie cukuru aricirie uhoro undu ucio na akorwe na self hatred na akorwe na atekwenda na riu mundu aiko atekwenda ri arikaraga arakarite na ikararakarite ugu arikaraga ri eguthira mbere na gukorwo emotionally vulnerable kana emotionally raw na yo ni iretaga depression na njuge depression na suicide ni iko connected ni undu depression mundu angiciria no ni ati ndena way out of a problem mundu cio ata gwiciria reke nyume guku thino no ndu kiria muturire ti worth living koguo ni wega aciari marorage ciana ciao ona ungiona mwana waku atekwenda kwaria muno nyararagia mbere-ini no ruanda kwihingagira rumwe wiki wagio no kuyuria niki nako we wi muciari uthiurure mwana ucio kana ugerie kwaria na mwana ucio githomenye ni mathina mariku ena muturire-ini wake koguo wa depression kaingi imatindikaga muno ugakora ni akinya handu ha kwenda riu kwiyuraga ni undu nyarona hatia na solution ya mathina maria namo ni no riu namenya wi muciari ri wi muciari kana kiateka aciari muna ma chaplains ungiona mwana nyarenda kana wigwa mwana nyambia kuga atiriri riu ndenda ku switch a bit to suicide mwana oya ambie kuga atiriri hingo cio ndenda kwaria uhoro wa suicide mwacemania nake aria uhoro wa suicide kana mwana oya ambie gukwira mwambia kwaria nake akwira atiriri ndirenda attempt suicide nona kana mwana ambie kwa indo ciake ambie kugayania uguo twana tumwe ni tweka uguo maka indo cio makambia kugayania makambia kuheara tao ni undu enyewe ni maramenya matigakorwo mekuo could be in future kana kaigwa mwana akiuga atiriri tokinya thome guthoma niki you know ni ndiramenya in future ndigakorwo ndiri ho ngugithoma niki koguo ni wega ciari makarora ciana ciao na ungigwa mwana akiaria taguo araria uhoro taguo atakorwo ekuo in future mundu akamenya mwana ucio ni depressed na no njuge kaundu kangi kanini in depression uhota kuona mwana nyarete manga gwite manga na tunyoi kana na gwikata gwite manga kana self harm of in nature ungiona mundu agite manga umenye mundu ni depressed
koguo areka aragirie go translate ruo rwa rwithini wake into physical no maugaga ati it's better kana ne cover ruo rwa mundu ekuigua physically gukira emotional pain na no njuge aciari tuthi na mbere na kurora ciana citu nigetha tukamenyaga kana tukageria kumenya ria mena emotional pain kana mengiko thino wao kwina maundu maramathenia na ni wega mateithiririo mwana na depression no atwaro thibitari mwana na depression no atwariro counselor akoro the extent of depression tinene no atwariro counselor kana atwaro thibitari nigetha nake ahoto kuroro uria hana last time gwĩcia nĩ twateng'eririe mũno rĩrĩa watuheaga ũndũ wĩgiĩ the telltale signs ati nĩ marũri marĩkũ niĩ ndĩ ta mũciari ingĩrora nyone na mũndũ ũyũ ti ũrĩa ndĩraĩ nake kahinda karĩa kararĩ ho tatuhe cigana ũna nĩ maũndũ marĩkũ mũciari angĩrora na maitho tu ũguo arore anjie kuona haha he ũndũ ũtarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Thank you Mike. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ ũngĩona mwana waku nĩ acenjia maũndũ marĩa aramenyerete gwĩka no ũhũthũ rĩu ndarameka no ũhũthũ ta rĩngĩ nĩ ũngĩramwĩria heri indo ici metha-inĩ na ũcio ndudu mũhũthũ mũno harĩ ona araigua very comfortable no ũcoke wamwĩre heri indo metha-inĩ ũrona rĩu nĩ arang'athia hanini nĩ arakũrora ũru nĩ arakwarĩria ũru ũcio nĩ ũndũ wa mbere harĩ kaũndũ gake gacenjetie thĩinĩ wake na nĩ ũtanakinya gũkĩra na magũrũ wambaga gũkĩra na meciria koguo utanamba gwika ũndũ wothe wa gũkorwo ũkĩciria wa gũtuĩka depressed kana hihi nĩ suicide wambaga gwĩka na meciria koguo ndũramaka ũrĩa gũkũhanĩka ũrĩa ũngĩ naguo nĩ ũkuona mwana rĩngĩ nĩ mũraikaraga nake metha-inĩ na mũkaria rĩngĩ nĩ mũkũrĩrora kinya TV hamwe nĩ acenjio rĩmwe arehingĩra nyũmba yake na ndarenda mũndũ ũramwarĩria mwana ũyũ nĩ araragia rĩngĩ na akahota kwarĩria gũkwĩra ndĩna kaicio kahana ona ndĩna gathĩna kahana ona nĩ acenjia ndarakwĩra nĩ kĩũndũ wonaga nĩ angĩragwĩtirie rĩngĩ rĩu nĩ airtime rĩngĩ megwĩtia airtime yaigana rĩu ndaretia airtime no kira arakira we no ũramwĩkotega gũkona airtime mwana ũcio akoragwo acenjetie meciria-inĩ make na agĩa kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ don't care attitude ndamakagũra gũkũhanĩka ũrĩa ũngĩ naguo ũkona ko nĩ ũrĩa ũramwĩra nĩ arakwĩra botige nĩ ngũkwĩra ũkamwĩra atĩ nĩ rĩrĩa tũgathiĩ handũ Saturday ta ũrĩa ugaga nĩ mathiaga nja mũno kana Sunday akwĩra botige nĩ ngũkwĩra tondũ arĩ mũndũ ũngĩrenda kũũria enda gũconsult mũndũ ũngĩ tondũ wa mbere tu ũrekĩra maũndũ make tu ũrecirĩria arenda gwĩcirĩrio nĩ mũndũ ũngĩ we nĩ abrokete hakiri ciake nĩ nyitanu no athiĩ nyũmba-inĩ gwake kana ũramwarĩra arĩ message-inĩ aracania mũndũ kĩrwo atĩ nderwo ngathiĩ out ũrona atĩa we na rĩngĩ ũcio ndagoka no nĩ eheririe meciria make na gwĩciria handũ hangĩ koguo mũciari no nginya ũkorwo ũkĩrora mwana waku o mũthenya na ũrĩa araikara kamwĩra uge nĩ ũkuma nĩgetha ũthiĩ wĩra no wethe mbeca cia bithi mũno na ũrĩhe mbeca nyingĩ mũno harĩ mwaka no ũgũrĩre mwana wa indo nyingĩ na wĩke maũndũ marĩa maingĩ ũgetha mbeca ici no hata gũcigũra ũcoke ũgakora ndũrĩ na mwana waku nĩ athire nĩ acenjirie nĩ atukire mũndũ ũngĩ ũkarĩha mbeca ingĩ nyingĩ cia kũmũcokia ũrĩa we abatiĩ gũkorwo ahana kũu nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrora mwana waku o hĩndĩ o ũrĩa wĩtagia rũtha nĩgetha ũthiĩ mathiko ma mũndũ nĩ ũbatiĩ rĩmwe gwĩtia rũtha wĩ mũciari ũgĩe na ihinda rĩa kũrora mwana waku o mũikaranie nake to nginya ũmwĩre mũthenya nĩ mũthenya wa gũkũrora no nĩ wĩhoe ha ũndũ wĩuge no nyende gũtindanĩra mwana ũyũ we akũria ũmwĩra atĩrĩrĩ ndaigua ta ndĩ mũnogu we ũmũrore gũikara ũrĩa ũngĩ naguo no wega kũgĩa na mũndũ ũngĩkwĩra mũrata wake ũngĩkwĩraga mwana ũyũ wakwa ahana atĩ kana neighbor tondũ rĩngĩ mwana nĩ gũkaga ciana ingĩ thĩinĩ wa nyũmba magoka mageka ũndũ itagĩrĩire we ũgĩcoka ũratua mwana no ro mwega no kaigua ndaumĩte ngĩ no nĩ gũkire andũ angĩ no nginya mũciari ũkorwo ũkĩmonita mwana waku o hĩndĩ no toguo ũtamakaga ũkĩhoya rũtha nĩgetha ũthiĩ ũthoni wa mũndũ kana ũthiĩ mathiko kana ũthiĩ handũ harĩa hangĩ ha mũrata nĩ wega ũkoyaga ihinda rĩa mwana waku ona ũkamwoya mũkaumania nake mwatindania nake ũkarora kana ũyũ noguo ahanaga tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩmũrora o ihinda kwa ihinda no aciari nĩ magire time
koguo na telltale signs amwe na matingĩmenya igĩũka ona matimenya igĩũka makamenya rĩrĩa geitire na ndumo nĩguo makauga atĩrĩrĩ woi ũkai na nĩ twĩtagwo rĩmwe kaingĩ mũno hihi counselors na atungatĩri ona ithuĩ chaplains ũgetwo rĩu nĩ mũciari akwa rĩu ũka nĩ ngwenda twarie hĩndĩ ĩyo nĩ kũhĩtanire hĩndĩ ona angĩigua nĩ kũthiĩ ũrathiĩ gwake gũkũhe tigiti na kĩ na maguta hakuhĩ kwĩra rũgama maguta-inĩ ũhe paybill namba nĩ ngũrĩha tondũ nĩ kũhĩtanire no ndahũthĩrĩte time yake akeia mũthenya ũmwe nigetha arore mwana wake ũrĩa ahana ũcio nĩguo gwatuĩra mũnene twĩ naguo wa aciari a thikũ ici no tũmehe telltale signs na nĩ tũgũcigueta still show-inĩ no nĩ kũrĩ ũngĩ nake ndarĩ hĩndĩ akaciona tondũ ndakoragwo kuo niki gĩkĩ ngoto kĩratũma atĩ gũtirĩ ndĩritũ tũrathoma handũ kona atĩ aciari aya matirĩ kuo he hingo twarĩ na tabarĩra haha na ũmwe wao warĩ ndereba nĩ ũkũririkana warĩ ndereba wa thukuru agĩtwĩra maũndũ marĩa eragwo nĩ ciana nawe nĩ ndereba wa thukuru wa ciana cia primary actually nĩ pre-unit nĩ pre-unit nginya class something class 3 hau ati kana niko karamwira rucinĩ atĩrĩrĩ na mami yakukuja jana kangi kamwirage ũrĩa gũkũraire kwao haha disconnect ino ya mũciari na ciana irauma I mean nĩ wĩra twagĩire mũingĩ nĩ maũndũ mokire maingĩ kaniha thengiũ mũno Njenga na problem ĩyo nĩ problem very deep thĩinĩ wa society itũ o ta ũrĩa twaragia hĩndĩ wengi ũhoro wa absentee parent kana mũciari ũtarĩ kuo we areraga ciana ciake na remote arĩ haraihu kũrĩ andũ arĩa ahete wĩra magũkĩria ciana ciake makamatwara thukuru na ona kũngĩgĩa akorwo nĩ ta parent day wanaigua nginya arimũ principals thukuru either primary kana high school atĩ handũ ha mũciari kwĩrehe atũmira mũndũ either uncle auntie kana mũndũ wa wĩra nĩgetha athiĩ akarore ciana gwĩciria society itũ nĩ hakinyĩte handũ andũ magakorwo marĩ busy mũno magekĩrĩra mũno ũhoro wa gũcaria indo magekĩrĩra mũno ũhoro wa mawĩra na gũthũkũma na kĩrĩa kĩngĩ atĩ mwana etia kĩrĩa arenda ke wehere hau we ũmũcontrolaga kana ũmũreraga na indo iria etagia ũkamũnengere na hata kũigua mũciari akĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ itakũheaga no mwana nake aramwĩra atĩrĩrĩ niĩ ti indo icio ndĩrenda nĩ attention yaku ndĩrenda tũkorwo nawe haha twaranĩrie ndĩrenda ũnyumagarie ũndware thukuru kana ũngĩre thukuru ndĩrenda hĩndĩ ya parent day ciana iria ingĩkĩrũgama na aciari ao ona niĩ ndũgame na baba kana ndũgame na mami no baba ũcio ndarĩ available mami ũcio ndarĩ available andũ arĩa monekaga kũu thukuru ĩyo rĩ nĩ andũ acio ũraigua mũruti wa wĩra kana uncle kana auntie kana elder brother ũrĩa available ũgũthiĩ kuoneka kũrĩ aciari kũrĩ mwana ũcio no rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa society itũ ya tene rĩ ciana ciakũraga hamwe na aciari na akorwo nĩ mũndũ warĩa warutaga wĩra wa ũturi arutaga wĩra wa gũtura hamwe na ciana ciake koguo ciana ciake ciakũra ciũĩ baba nĩ mũturi koguo akeruta onake gũtuĩka mũturi arĩa marutaga wĩra wa mawĩra marĩa mangĩ mothe marutagwo thĩinĩ wa society mũndũ akũraga hamwe na ciana ciake no ũmũthĩ kũrĩ ciana nginya ũmũthĩ ũngĩciũria thukuru baba wanyu arutaga wĩra ũrĩkũ matiũĩ kũrĩ ciana nyingĩ mũno ingĩkwĩra ndiũĩ wĩra ũrĩa baba ekaga atĩa arutaga ndiũĩ wĩra ũrĩa mami arutaga nĩ nyonaga nĩ okĩra nĩ aumagara nĩ athiĩ wĩra no ndingĩkwĩra wĩra ũrĩa arutaga ona akorwo nĩ oĩ taitũ atĩ baba nĩ engineer ndangĩhota gũkwĩra akaga nyũmba kũna kana ekaga ona tondũ kaingĩ tũti-involvaga ciana citũ thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũreka ta rĩu hĩndĩ ĩno ciana cikoretwo cirĩ thĩinĩ wa holiday ciana nyingĩ iratindaga mũciĩ cikĩrorera TV cigĩthaka PlayStation cigĩthaka mbira na ciana iria ingĩ kũu matũũra-inĩ na kũrĩa kũngĩ no aciari nao me wĩra makĩruta wĩra nĩkĩ kĩngĩgiria angĩkorwo wĩ mũruti wa biacara ũkue mwana ũcio waku akorwo nĩ mbembe wendagia ũthi one ũrĩa mbembe ciĩkaga yahota gũkorwo ĩyo tiyo kĩrĩa gĩa yahota gũkorwo ĩyo tiyo
passion yake kana tio career yake but at least ni ekuona ugika wira uria ureka ni ekuona ukiruta wira uria uraruta na akona maundu maria wikaga as a person na agakorwo ati areruta nawe koguo agikura we onawe ni uramenya ati mwana ucio ni ara identify na wira uria wikaga atia na agatuika busy thiini wa hindi ya holiday no ithue thaici nginya ciari aria ona ciari aria mari kuo thaici ri maroria githomo kingihinguritwo nigetha andu amamehere ciana cicoke thukuru cieke atia cimeherere no ti ciana ati makoro mari involved hamwe na ciana ciao kuri mawira of course utangihota gukua ciana thiini wa office no kuri mawira ungihota gukua ciana kana ungihota kuma involve kuringana na wira uria mundu ekaga atia andu aya self employed no mahota gukorwo maki identify na wira ucio tondu guo niguo aciari a tene mekaga ona mundu uria warugaga ona aria marugaga joy marugaga wira ucio na ki hamwe na ciana ciao menao ari o mundu wira uria arutaga wira hamwe na ciana ciake nigetha akiehera hau ciana ciake nicio igeka atia igatika over kuma kore koguo no wega ta aciari uhoro wa kuinvolve ciana thiini wa maundu maria mothe twikaga tondu through that no guo tugucoka tumahe chance ya gukorwo mari busy no guo tukugia na ihinda ria kubond hamwe nao tukoragwo ati tuli distant na ciana citu tarora mwana ukurite kuma standard 5 agatwarwo boarding school atwarwo boarding school akiuma boarding school agathie high school akiuma high school university na ihenya muno mwana ucio nire ari aikarania na nyina kana na ithe tugutenderia ndina ngoda kuongera kaundu karugano karari handu turenda gwika hau ro hanini ketha no tucoka mwena ucio teke tuheane icio ni ciana Michael tucoke riu mwena wa riri mwena wa ciari he muciari uratwariirie thiini wa Kimuri na muciari ucio aroigaga muratawe muciari wa nyumba so it's a family they are devastated gitumine ke todo muiretu agithie form 1 ari na 424 marks no riu ari form 4 ni kugwa agwete fi kugwa aragwa fio matuiria marakoria muiretu ucio ri makoragwo na ndugu na ndereba wa bathi ya cukuru tuli hamwe kopude to ici riu aciari riu namokira hindi waririkana wina mwana riu no okira to make the matters as Michael netikana kau kena a venereal disease riu guongerera riu guoya makiria she is HIV positive ukeuria atiri ati mwana makoragwo na ndugu thukuru igweta muno tuwi muno kenda akuria ni atiriri Reverend Judy ici nicio ciana iria urugamireire Kenya High na kuria kugina ndauga ni cukuru yanyu ndauga is a girl school watwika ati ndereba ni akugea na ndugu thukuru kana mwarimu ni akugea na ndugu thukuru yet guti mundu uramenya ati wakinya atiriri riu haha riu muciari riu ararigwo riu ni atia mwana ni aguire ni murwaru na ati ndereba ucio ari thukuru iyo ndirakorwo ndera Michael na thuria ari oho no guo niguo turagekaga na tutio ni angeigana na tutio ni igana agwatitie murimu thiini wa cukuru wira wanyu ukoragwo ari uriku Thank you. Wira witu ta chaplains masukuru ni guthomithia kana the entire management ya cukuru niguo ndagaria kuga the entire management of the school okay donde ukiri umwe wao in the spiritual management yeah no ngwenda kuga atiriri one poor performance ya mwana ucio no you attribute kuri the AOB ana akonayo hiya friendship na hii ni urata na driver wa thukuru kwa hiyo angikorwo mwana uyu atwarirwo cukuru guthoma ndathome ona kirikano gikiuga atiriri he kahinda ka okindu giothe guku thi he kahinda ga guthoma na kahinda ga gukorwo na relationships na ke na andu aria angi
koguo no njuge kana gaka ri kena misplaced priority in life nyundu riu kana gaka ria kareka ri ni friendship karetha na niwe andu maria nini kana andu mari ethi ni mendaga friendship na nyundu wa cita gwatia tunyamu ndetaga hormones tuta hormones tuya tu mawigwi macio tunyamu tukoro twa teenagers tutagwo tumiakie tutagwo tumiakie haria refi awa munyota cietagwo githitima riu githitima kiu ri githitima kiu ni kiratuma kana gaka gatuike attracted to the opposite sex no riu ona ko ni attracted to the opposite sex ri ndrahota kumenya andu agiru ko akirite no sexually but normally because ona tona twatu iri ni twenda appreciation tiguo ni mendaga appreciation na ni mendaga na okwendo toto ira heze general appreciation ni dreuga uwo mwana mwiri tu ciere kana driver but I'm saying general appreciation kuno aba kwa identify at priorities cia mwana ucio tinjega ni misplaced upside down ndo atwariro cukuru ni muciari wake guthoma tiguo no nake athire akiona driver na driver ucio no kono atuike ithe makia na relationship nake na riu thino ecosystem ya cukuru ya cukuru na riu ecosystem yo ri na relationship ino akana aka in the same school ri kana aka gatingi concentrate nyundu driver uyu ari mwana go hingo mwana onake driver onake driver ucio nake ona kaire tuto uguo kayarike ni othere njoke njuge ndu wakeri relationships relationships ya ciana taru kana kauke in a bad relationship ni urahago ni ndu wa ndauga ni ndu wa adolescence, that is one. Number 2 ni peer pressure ni ndu andu anini rimwe ni mathia makaria makambia kwira na atiriri kura ni atiriri iwe ukona ka boyfriend ni mwana na yato ndo tu ukona ka boyfriend kayo tari aya no we wiki utena boy for gosh mnauga wash riwe wakinya haure how do you uturaga ate that way riuga hakinya haure kani tugakari no kauyo nako ri rekio na kugetha na reke nyonganie kira kihakuhira okira kihakuhira ni unjuge ndina murata so no iko ni peer pressure no ukoro arata mwiri tu yuri ni na omena friends of opposite sex na no amenya na mwende mahana na gye makauga ati ndina murata no ndekwenda kuga ati aruta uko Inooro atakuga ndina murata aruta Inooro riu nake mundu agethongi nake aruta ke ethi na gutiri aruta Inooro aruta ni driver wa cukuru kitu se driver wa cukuru aya njoke njuge nayo na kiria riri poor performance ni rehago ni mwana gukuru erize laziness hesi ana itendaga guthoma koguo mathi cukuru akomena misplaced priority magatiga guthoma wona matiga guthoma ri mambia gwikira hinya wao wothe in other things then it means ni mego drop in performance ni twira go ndungiruga nyongo igiri ungiruga nyongo igiri imwe nego sura eni koguo riu kana takauge kwenda kwira atiriri kero atiriri kambe karuge nyongo ya githomo nyondo relationships ciukaga mundu mature when you are able, you are responsible no tatwira atiriri madam let me ask you na principal dowe ndaiguaga he's just a buffoon doya te dereva wake ni akoragwo na ndugu na aruto no akorwo atoyi no njuge no akorwo atoyi no nduriri kweli reke ngwire niki masukuru maingi makome masukuru manene tiguo na riona ko ni tocio uga the chief the CEO of the school kwena bomba reto chief principal na makome na deputy na deans kogo kai matako na intelligence ya itodo aikoro ni kumenyeka ni kuranyuo fagiri no dereva utaramenyeka well turatumira eyo as an example ya maundu mamwe mekekaga ukarigwa atiriri mundu tondu ni principal thini wa thukuru kai wira wake ni uriku tauta nona ta guku twauta wira ogu gutiaga mu kaundu karahitanaga ka kumenyeka tondu intelligence yes na maundu maya makiriko tondu andu kwiragwo andu matireithagia miti kana nyamu andu mareithagia andu no anyita ona ndageria kuga ndanyita gugu kati tondu tunegani ni ciana citu ciiritu no gakora ati kwina maundu marekeka because this is a predator kana no njugi atiriri thank you andu aya ni mamenyekanaga mena ma relationships na mekumenyeka atia
rimwe ne last Thursday twari uhoro wa notes iria ciana ciandikanagira tiguo koguo kairitu gaka akoroke murata okay no kinya according kena ka diary na iri twingine makona diary tubuku mandikaga ona anake utukoragwo twetwake kwaje tutundare tu tugukiandika important things ugakiandika getha wakiririkanaga koguo kairitu kau uguo ndahoreirwo thimu nake geithio ona waguriro chips ukandika wero hana wala karo kandika eni na hata kwiro ringi ni driver ucio ati we no therapy ya Keriki Victoria ukandika teguo ugakiandika hau thiini teguo ndu kau ni some sweet nothings no ndenda kuga atiriri anene ingia cukuru ni mahota kumenya nondu wa riri koguo munene mwega wa thukuru nabati ukorwo oi na me ekumenya nondu wa riri kwina noti ta icio ciandikago na riu ciana nimwe ni mandikaga noti magacoka magacitiga KRS ri koguo mundu no ari ona kira ka notebook kau no nake mwana ekirathi ri ringinya riandikagira ari angia ria mwalimu ekirathi no hota kona mwana nyarandika ati do you know ni ndiragurirwo chips na ranjirie ni chips ciake no iwo horocio ciana ici kanagio ndwene makire chips za wao urona garuo makite ni ndirona no ndirauga atiriri wahota kona mwana nyandika noti akorwo ni mahinga cukuru akorwo ni macemania na mundu nyandikite noti icio ciothe tunoti tu na tunoti tu rimwe ni tugwaga na gakoyo ni mwana ungi mwana ucio na relationship na mundu ngi ona akote driver ri hingo engi ahota gukorwo ena murata wake na nyaera murata wake atiriri mi niko na catch a big catch no ndo mundu nyake ruta wira ndaki driver eni no ukiria no juge intelligence na thukuru ingi kona prefect yega na ingi na thukuru ingi kona prefect yega na those others who are assisting the administration ni mekumenya eni katwikiria aigua horo mundu katwikirie nijue he kaundu kwenda kuongerera katwikirie niguo tugicoka tukorwo tukirikarikira thiini wa horo uyu no tulicoka tucoke nyingi iyo ni case very sad ati muiretu riu ni murwaru to begin with karia githomo giake nitakuharagana kiraharagana na mundu uyu ni mundu mugima pio koguo it means ona kou thukuru tha cia agirĩirwo nĩ gũkorwo munyite tukiaria riu turaria haha because that's a pedophile to say the least ni tuikirie tukorwo tugiuka twarĩrĩria mangĩ maingĩ tabarĩra Kimuri tukeheria mathĩna marĩa magomeire mbeũ njĩthĩ.